Thegi muno murorwe QTV na tapala rushini geto Mwangi wa munuku ni rushini rugirwega twakiroka gucemania na ngehoka togno itaga Jopararu kana president ya akora gitwarira na mbere na njira njega na ni akorwa akinegereria muro rugi gutirithia ithari riri mwenda kuma hau nani gunegereria kwa boy wa Mwangi na akora gutirithia ithari ingi kuma hau tukonera kuma ko pilot mukoro muikega no ni ndagiuka na ngwiraga ni ithariri njukaga tukiaria maundu maria makorwo makiuthia muturire waku wa o muthenya maundu maria makoragwo maguthumbura tugakwehe anja yamo na nikio ngiri guku na muthenya wa muthi twina mugeni na nguraru ti mugeni muno nawe ni atukite mwenyeji guku etagwo Pafari kana Kamau Mwenywa ni kumakorwo kwa Pafari Investments Limited na thutha ni anoka na mugeni ungi etagwo Faustin kana Njiro giakirio guku na tugukorwo tukiaririria maundu maingi muno tukorwo tukirora maundu megie uigithia wa ikundi nicio twitaga Tibu Banking na umuthi ndera tuorie horo wa uigithia ni twitaga investment kana jigwa andu na guko mifiti makiwa ni kuigirira igwa mundu gwa ndiraigirira float handu ndiraigirire kindu handu iticio nicio tukorwo tukiaririria ku muthenya wa umuthi turume guku ri kende mari kihanya magitugeithagia Faustin ni kwa atia kwega fiu kwega ni sina ke Pafari kwega kwega fiu Mwangi thengi muno ndo waguka karibu sana kabe mugeithie mwirori korora kamera ino ukigeithia mwirori ukimwiraga wiki yakwira hana gatata abere ni kugeithia mwiroreri wa Gikuyu TV mugeithie rucine rwega na ndemwamukire guku gwa Gikuyu TV kuria tukoragwo tukirehe tabarira cia gutigirira ne twomithia andu maundu maingi muno megie wonjoria manjetaga Kamau Munywa angi makanjeta mwarimu angi makanjeta Pafari mothe no makwa ni murugamiriri munene wa Pafari Investment niyo kambuni ire koragwo manage ikundi kana igicokaniriria andu ikimateithiriria uhoro wa kuigithia na guthie na mbere na noyo kambuni ire koragwo ikirora uikari na uigiririku wa tenant na landlord nigetha gutigirira ngwataniro yao ni rathie na wega karibu sana thengi muno Faustin nie gwitagwo guoi na ndukire murori uria maritwa maria tungigutumira kindu thimu-ini maumagira ri ni mariku ndakengeithia mwiroreri witu amaritwa njitagwo Joseph Njoroge kana riu ukinjita Papa Austin na ni ngoragwo ndi mutaramu wa maundu ma digital na technology ni ngoragwo tugithomithia andu uhoro wa technology na maundu maria magirwo gukorwo makihuthira biacara-ini ciao ndimendithiri mahinda mega maria riria megukorwo magithoma thank you muno Joseph watiwa Joseph Njoroge yotige kendige na undu bona Papa umuthi twareri horo wa wigithia na njira nyandanduku investment ni ki by the way investment ri kejuge Mwangi investment ni kiugo igiuga kionekanaga ta ki very common na rugengi kana na ruthiomi rwitu gwitagwo uigithia uigithia kana investment ri ni handu uthiaga ukaiga muthitho waku kana ukaiga iria cikiuikaine ni mbeca to investment yothe tumitaraga muno in terms of monetary kibeca tiga uria tukiugaga ni da invest na mwana na githomo no mwana ucio no wamuhe githomo ri kiria gacoka urageria gutigirira muturire wake ni wagagira koguo investment tugaga ni handu ungitwara mbeca ciaku no nacio ikorwo ni irakura kana ikorwo thutha wa ihinda inini kana ihinda iraihu kana uria kurathie mbeca icio no uhote guciona citari uria wacigire handu hariku wacigire handu hau koguo iyo niyo twitaga uigithia na ogeta uigithia wa cina ndaririkana ati mundu ngiragwire cina cia ruri atire return utuga return on investment atire ndio tigana ndio icio riu ri tatwira atiriri mundu agifanga kuigithia ri ni mundu mari kwagiru ni go consider kana ni gwikirira kana mundu no gukira gukwe hene kuigithia wa mbere ngiari uguo Mwangire nyenda guthathaura niki andu manjitaga mwarimu ni tondu ndi mwarimu wa uigithia ndi mwarimu wa ikundi ndi mwarimu wa ikundi cia ngumbato ndi mwarimu wa ikundi cia maroni na mwarimu wa ikundi cia uigithia no ikundi nyingi kana andu aingi Mwangire reke nyambe gwete horo wa ikundi ri citurite haria twitaga table banking itarakura yitate ate macokanagira yes ni maheanaga toroni no ugakora gutire uthii munene wa guthie na mbere
na version ile tukoretwo tugiuka nayo ya ikundi Mwangi nĩ rĩrĩ nĩ kũgeria ũrĩa tũngĩthomithia a Kenya, ũrĩa tũngĩgeria gũthomithia members ya ikundi, ũrĩa tũngĩgeria gũcokanĩrĩria ikundi iria ingĩhota kũrũgama na gwĩtiria maũndũ maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere. Kwana mbia ikundi nyingĩ Mwangi, ikundi ikambia ikĩgũaga, ikambia andũ matirĩ manyita thio rĩarĩire, nĩkĩ ikundi ithiũrũrũkaga mĩaka 2-3 kana ũgakora andũ matũũraga maingĩraga ikundi makiumaga, nĩ tondũ ikundi nyingĩ citikoragwo na kĩoneki, citikoragwo na kũrĩa irongoreirie. Na nĩkĩo rĩrĩa tũroka kwaria ũhoro wa ikundi rehe ikundi tureta hybrid. Nĩ gĩkundi kĩrathiĩ na mbere na table banking Mwangi, noho nĩ gĩkundi kĩrĩ na ũigithia atĩ andũ aya makenina mwaka ũmwe rĩ nĩ mahotete gũthiĩ mwena wa Matu makagũra eka ya 500,000, nĩ makũhota gũthiĩ Malindi magũre eka ya 200,000, nĩ makũhota gũthiĩ na Nyuki mekore mena eka 2. Koguo mĩaka ĩgĩthũka 2-3 ĩna rĩ andũ aya rĩ nĩ makona value ya gũkorwo me ikundi-inĩ. Na nĩkĩo tũgĩthomithia ikundi tũramera atĩrĩrĩ, ikundi to cia gũcamania harĩa Gĩtatĩ, gĩcamanagia no kĩrĩgwa mũico mathia makambĩrĩria kũhĩtania. No tarĩ Mwangi tũngĩkorwo twĩ gĩkundi-inĩ rĩ, gĩkundi gĩkĩ ona tũgĩthiaga na mbere na table banking nĩ tũigithagia rĩ, tũkorwo nĩ tũthiĩte tũkagũra eka 5 eka 10 na tũrĩ andũ twendi Mwangi rĩ, nĩ kuga ona ingĩũka gĩkundi-inĩ heo rũni rwa 10,000 kana 100,000 ndingĩũra. No rĩu andũ aingĩ maingĩra ikundi-inĩ, ikundi ikagwo kana makora na mbeca nĩ tondũ ikundi nyingĩ citirĩ na foundation ya investment. Na nĩkĩo priority number 1 tũrera ikundi atĩrĩrĩ Mwangi, ona mũgĩthiaga na mbere na maũndũ marĩa mũreka korwoi mũkĩigithia. Na mwakorwo mũkĩigithia rĩ, gĩkundi kĩanyu no mũkore ona nĩ gĩkundi mwatigĩra njiarwa na njiarwa na njiarwa, handũ ha gĩkundi gĩa kũingĩra atĩ twama twa wiki ĩrĩ twama gatucamanagia ngako gĩathungũka nini gĩgacoka gĩkagwa. Koguo nĩkĩo tũkoretwo tũkĩgeria gũtarĩria andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo ona andũ magĩthiaga na mbere, ona wĩ mũndũ kĩũmbe harĩ bata kũigithia. Njĩraga andũ na ngera na ngatarĩria mwĩroreri na andũ kũrĩa thomithagia atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ Mwangi ũkorwo wĩna gaburoti ka 50,000 kana ka 70,000 kana ka 100,000, he ũndũ mũndũ athiaga agakorwo nĩ ahũmũkire meciria. Ona kangĩkorwo ge kũraihu kena Nyuki Mwangi na wĩ gũkũ ũikarage ũkaririkana na ndĩna gaburoti handũ ndĩna tĩri handũ, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ahorera nĩkĩ to kĩrĩa kĩngĩ gũthinĩkania Mwangi nĩwe kwaga handũ ũngĩthiĩ ũingĩrie mũtwe ũkome. Bwana Joseph, tukĩhoro wa investment na maũndũ megiĩ digital kana ũgĩ wa kĩrĩu, na citwaranaga atĩa? Citwaranaga ũngĩrora rĩ maũndũ ma digital na technology rĩ, ũhoro wa investment, tuga ũhoro wa investment ũkoraga to nginya mwarimũ akorwo nĩ arĩũka harĩa ũrĩ, he ũndũ angĩka wĩ harĩa ũrĩ rĩ nĩ ũkũmũ access. Ndageria kuuga nĩ ũkorwo ũkĩmũnyita. Ndageria kuuga atĩrĩrĩ, kwĩ application ciokire ta Facebook. Ũngĩkĩra mwena wake wa Facebook rĩ nĩ ũkoraga video ici rĩngĩ akĩaria haha, mũndũ ũtauma harĩa TV-inĩ rĩ ona tũgĩthomithania rĩ kana mũkĩthomithania kana mũkĩelimisha andũ rĩ nĩ egũcoka ingĩre harĩa Facebook one information iyo yothe kuma harĩa ambĩrĩirie nginya harĩa arĩkĩrĩirie. Bado no thi Google wethe gwetagwo Google gwetha kambuni yake kana Google mitandao-inĩ, no thiĩ rũrenda-inĩ wethe kambuni yake, nĩ ũkũmenya nĩ atĩ ekaga, ĩkoretwo ho kwa matukũ maigana atĩa, akoretwo akĩheana maũndũ ma mĩthemba ĩrĩkũ, services ciake nĩ irĩkũ. Rĩu hau nĩho technology ĩroka gũteithĩria mwena ũyũ wa wĩigithia. Thĩinĩ wa technology rĩ nĩ kũrĩ mĩeke ya wĩigithia kuo kwenyewe, tiga kuuga atĩ niĩ mũndũ no okorwo ũrĩa ndĩreka no mũndũ akorwo akĩnjetha kũu rĩ, nĩ kũrĩ mĩeke ya wĩigithia toka nĩ mwena wa technology kũigithia no hote gũkorwo ngĩ-invest mĩtandao-inĩ. Reke njuge kũigithia rĩ no uge mĩtandao-inĩ no wĩyandĩke, tondũ kaũndũ karĩa wĩkaga na hau rĩ no wĩ record ka video wĩikie harĩa gakenie mũndũ, the more gekuonwo ũgakorwo he mang'oto rĩ ũraikĩrio. Okay, theory nĩ tũkwenda nĩ tũgwetha mũndũ ũngĩ
muka murere muthomithie maundu ma teknology to no maritu eh mabari he wigithia na tariu ndiko ugatiriri ugatariu ati mundu ena kanyamu handu ri nigwa ngoro njega wadirikania mundu urakorwo akijira akwendia kea agure ngari tondu kwina application ugo bwana Joseph atwira sio kui tajira atiriri mundu no kuigithia tui kana fati kumenya kira igithia by the akore tukijuge kane wega endie ke agure ngari anene kwa back tax for icio nyamu icio ikireho nyingi wa mbere njuge atiriri Mwangi oigithia wothe ri kana biashara yothe ri ni mathabu na ucio renda kwendia kea ri agure ngari ri he mathabu abatie gwika na ingetua kumutara ndingiendia kea ngure ngari gitumi ni giki ngari yukaga na mahuthiro ndukone tunga andu marigagwo atiriri athia agekithio mathabu wina ngari ya Uber thondekaga 3,000 muthenya ekigongoria kiria kinajire iki andu acio ri maikarite handu ri umwe rauga akwendia kea agure ngari uroge ena matatu rauga akwendia atoro Uber sina mbeca ri akwendia matatu agure Uber ni mundu afati kwambia biashara kana gwika kaunto ni raiguire akigwo uri ungi ne kareka wega aca biashara wambagia tondu wanakorwo ho na angikondo wanakorwo ho ri ni wikite research ya kuigana ni wikite uthuthuria wa kuigana ukamenya yes ni nguo ya Uber no kwina ngari cigana cia Uber Nairobi anyita ngari cia Uber Nairobi ri ithondekaga mbeca cigana niko gukoragwo na client muno no anyita ni mogwati mariku makonainie na Uber tariu he ndereba njiriga kwaria nake twaritie nake akanjira actually ne madam akanjira agwitwa kuwe mundu kuma ngatauni amurehe na ndadora kuria theini no kumbe kuria ndakugererio ni ngari enda guthia hijack ngari etemango ikorwo ni eka ati kugo uroraga nginya risk kugo ndubatie kwambia biashara to nyina mboi-ini araigire nduka na ni urona ni arendia muno ate nawe uke uigeo ati to ni harahingũrirwo supermarket nawe uke uige ati to hena nyama iraigirwo uke uige ehi biashara ifataraga research uigithia wothe ufataraga research no fataraga information na nikio gutwika uigi wa ukirwa atiriri information ni power tondu gutire undu ungika utari na information no the most important thing Mwangi kurora ni riri tariu tukirora uhoro wa uigithia ri ti kundu guothe ubatie guthie kuigithia tondu kambuni nyingi kana andu ingi megukunja Mwangi ri fata wao munene ni guthondeka mbeca fata wao munene ni kungania kiria kinini kinya kwi mama mboga no uri ungi anyita kuoya thigino yene wirwo ati ni uraigithia kia ugathi ugatwarwo kundu thitima cia kinya ri no igakinya thutha wa miaka 30 nona kundu mai kuona ni thina na ngama challenge to mundu ucio renda athie agure handu ki mugunda wa raithi enderia andu athondeke faida muingi kaba uthie ugure mugunda wa 700 Mwangi wendie uthondeke faida wa ciringi 10 no wenderie andu kundu kwega kundu matagathĩnĩka to mundu uyu uri ni ukamabatara rucio na muthenya uriku koguo andu othe aria mabataraga kuigithia na kuria guothe to ciringi ino ni ironekana thina muno kana iratwarwo ikundi-ini kana kuria kungi abatie gukorwo ekite mathabu make uria mabatie kuthoba tukiria na wadirikania last week tukiria horo wa ngombo cia thimu ogire ndo cimo kwa me ituanda icio ni ituanda icio ri ndigatiga kuga uguo Mwangi ni ituanda watwidie gukorwo kombete no tano na makoragira thimu 50 wa muthenya ni thimu 150 magacoka magagoikia kambuni ingi ndiu kana ciitagwo debt collector riu kambuni ingi ta ithano ikomakagia ino igakumakia ri ino yakumakia thainya iyo magakwiranga ni magutwara kwi haya ndio mamitaga andu mako riu mundu bale magwetha riori we anyway ngetha tuikiria tugicokereria ri no ngwenda twarerie horo
wa uria mundu akorwo akimanage mathina make tucokereria ni sawa sawa Mirodi nikazobe tuikirie na thini wa studio tena bwana Joseph Njoroge une expert kana mutaalamu wa maundu megi technology na tukina bwana kama Mwonywa na ni murugamiriri munene wa Pafari Investments Limited kitabatekeria tucokereria